tutarite irio ciarecia waine tokaya gatheri togathie togakoma gaija toti ithwe gaija ria totigana ndaga totiganeria. Good morning. Rwimbo rwega ruria rwatuhingurira tabarira ya gucanjamuka muthenya wa omothe gatheri oguo niguo rwetagwo TBT tukaria gatheri tugathie tugakoma gaita tutigire. TBT Thursday 7th of December 2023. Good morning. Tabarira ni ya gucanjamuka muthenya wa omothe kuma itigana muthenya wa ira ni uraira wega na warahuka wega Ngai ni akumenyereire ona wari agatheri wakoma ni warahuka ni ndi mwega Ngai ni ahete muoyo muthenya wa omothe ucio niguo tongoria munene muno kou kongi ni gikwiiga thengio Ngai ni undu wa kunjarahura ukahe muoyo gima wa mwiri kanjohera mehia makwa nigetha muthenya wa omothe hote gukorwo gicanjamuka guko Kenya na kuraya na Kenya ni thengio ni kuhe hakuroka. Asante sana na makeria okatuhe muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi. We thank you the Lord ni undu wa gutuhe muthikiriria witu kona Kenya na kuraya na Kenya. Good morning my dear boss. Uratuthikiriria weko my dear boss ni uraira wega boss Ngai ni akuhete mihomo ya muoyo mothe ni warahukire wiko uratuthikiriria wi mwana uri ku muthenya wa mothe muthenya wa TBT twaririe kwetokera 2001 for good morning Kameme FM official fan page on Facebook tuko live Stacy wa digital ari guko na ni watutwarite live on Facebook ndiye kana ni ahurire kamera nigetha tuume tushomoke tumeshomoka we there hakuna filter hakuna makeup we thank the Lord. Piga love hapo. Hizi unapiga love mpaka iko shida my friend. I love you back. Silent listeners, good morning. Makorogo marege muno Kenya na Korea na Kenya diaspora what's up ni mwara hukire wega muthenya omothe ni ukwagirira ni tondu nitwitikitie uguo na kiria Ngai wa hoya nikio akuheaga ati muthenya omothe wa TBT ni ukwagirira ukiumagara no gicoka na ni kuona kana tuone maundu magakorwo me sawa sawa. Ithaa ria mbere turenda kumenya we uracanjamuka we mwena uriku. Ithaa riri ria keri ni njui ni rietereirwo ni undu wa njorua ya kothi. Njorua ya kothi na tũraiga horo wa njorua ya kothi ari othe matuhete feedback cia njorua ya kothi matongoretio ni my sister in love my sister in law mutumia wa Kirumba itu etagwo Dr. Eunice Kirumba Gatei kajiraga Terence ni aratumire mundu ndagucoka gwicokia ni ona ndigucoka kwaria sister we ni uronire ta honete ngoro ndirena kanyamu ga guthima kuma ngoro chokorana niguo we warĩra is he healed? Does he need therapy? No nĩ ndagĩtarĩ you know itara ndajoka era kanyamu ga guthima andu riu omothe ndirera Ngai mbutu ici ciakwa inyitirwo tondu we baba ni waheire mbutu ngimandika ciakwa original ikimunyoka ndeciria gitunguru gitikorora muno but the most important thing ni tondu tiga gwikara hau ugicokagia ukamenya wona mundu guku wona mundu akihora riamu guku wona mundu arungarite oguo ni maundu agereire ukagia na hinya ugatiga gwicokia ugatiga gutarania ugatiga kuga I'm giving up. We must keep moving. Kaguo omothe twina njorua ya kothi ithaa ria thaa ithano tugukorwo twambatĩtie mbiru citu ciothe ithaa rĩrĩ na of course maundu ni magukorwo magĩrĩire na nĩ njũĩ njorua ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria wewe hau ũraigua wĩinamĩte ngoro
hihi nawe usetete aramu ya kwiruta kwimunya ta Mary Lincoln ugocunga muno tondu waigua mundu uri ugukorwo eguku maundu hi mari agereire. I can imagine ne ndiciragiria onake amepitia koguo ndugathenge na tugutwarana nake nginya rira ciri handa thaa 8 hihi urarigwo nu ona ninjetereire tawe no gwithamba ndithambire njeterere. Karibu sana, nie njitagwo Muthoni wa Kirumba. Good morning. Good morning. Good morning. Umuthi ni TBT. Umuthi TBT onyetaga themba. Umuthi ndi wa Kirumba. Gathe. Tuna hea. Eni. Kirumba. Wa Kirumba. Na huruke ohoro. Muthuri ucio. Etagwo my grandfather. Yes. Mzee kijana. He musarafu. Yes. Na muthi ukihana controversial. Etagwo the controversial Kirumba. Why? Ero ni mukagere wega thi agekira shati ya kiraka. Omenye ndari ruwi. Ndakwirwo. Habiangwi. Bagwi. Aya ngoro cia githaka. Agwariga. Kiraiko. Mundu atia kuria thenge hau cio kumwira Kirumba are mangoto ndariaga ati nyamu ici cireretwo hau muci ati murohana kama enda gutengeria ndari wira wa guthomithia ciana muthi mukiumaga gukwariaga kanga controversial karwa muoyo angirira ira gwika maundu maria matakagwo ni andu aria angi unimaginable unbelievable na gukemba mwathie na ngari ya thi maguru ari wa munyota haho ate we mundu mutoketie ndire ndaigua nitwarengire meri iyo wamukira na waifa ni mahoyaga muno ko gutire maundu macio gutire mundu no mwamutukirie. We thank God, especially mwena ucio ni ngai, especially mwena ucio ora wa kuhura round na bebere gutire mutukirie akukudenja ajojo doraga murume agakoinuka akongerera kana TBT etagwo TBT na thiku ici andu marora ati mundu ndanainuka muthenya umwe korwo wacio me muone ingia marehe njorua ya kothi ya kuhinga mwaka batuhe tu mwena ucio peke yake matigandirira maundu maingi o akukudenja na tikuigirira ni uhoro uria wi wama na riu nagithi tini Muthoni itini mutumia wake riu ahuruke uhoro riu nie njitagwo wake Rosh na ningetwa Gathemba kwanyu kuhiana atia gwitu gutire na kauru wa mbere ni ngatho ni gukuona na tugere Ngai ngatho ni kuona wi na nguo njeru batijeru tijeru ai nego ikareta mekirete tuikareta na hakuhe ru meri irathi kuhingeta tuna nduri wekira ni njeru na mekirete na ukabere takirona ino ni etagwo polka dots ni rakuruta wega muno correct umuthi ni wanyita thank you ayo umuthi ndukire ndina mugeni riu no nginya riu nake ngakimutisha tondu ndi ambassador wa team Shanjamoka tiguka hajikaire oguo no nginya kwa we smart ati na ndirenda kumenya njorua igereire mariku hindi yo iroka ru hari riri ndiri hari yambiriirie alafu nawe ukatari hindi urambiriria impossible. You look very smart. Thank you. I love your outfit. Asante. Na kiria ndona muthenya wa muthiri Ngai ni akurorete na ritho ria tha niguo ni ndona nawe ni turi cenjania uke haha tuge atia we njoru ya kothi tuge atia o njira kuria umite tondu niki tondu kabisa ndona wikirete umuthi kuria social media ri Muthoni aka Baby Top iri na nikoragwo na blue tick account yaku ina blue tick ni verified wona atia kiria itakumenyete ri gwambite gwiciria ni Photoshop ya Brayo Favored kana niko honest kana niko honest wewe social media no one biseo nye gwambite gwiciria ndari gwatiriri ndakirete kamithi ero ne kamithi karona maguru karona maguru ndi muceke ginya style yaku ya kuhurwo mbica ya 1963 atora na gatonye nake ri kinyatha giki na kegeire kegei wanyu ri ayana kebu ena marangi mo in the world hidio matwikirite the best we thank God haha ru more you are best twari Mombatha oru ino wekirite ya gucwima tworogo
ate ari adina tworogotetwo guku ni munene witu na ndimucokerie ngatho munene witagwo Ken Garuya gugikorwo kumira kindu gitagwo Geopol ikiumire kiuga kameme ni namba imwe consistently. I think that time yari about 2 years 2 years ago this year 2016 na kuguo kana 2015 how I get it 2014 this year they were not did na kana haru about almost 10 years ago aya haru wewe kiregero ni 2012 ni 2012 leo tugetweka kameme ni gakura ni gatongoria bururi mugima ni gaikeria to date tugacokeria muthikiriria ngatho na Ngai ni gaikeria andu aya makorwo na harugongondo to nio makoretwo matongorie kidogo riu muyoka mukihura bureno mukimahura ndogo riu andu acio metagwo awa Matu Jeff Matu no mona Jeff Matu ai gagerera gutoguo ground ya kaigwa no kameme hendio nake ngwicirio no aokaga utuku ni arahuka ni kwigangara au hari kwigangara kwari gucanjamuka riu tugitwarwo Mambatha na ndege ndirona haha tonye nyitiriire uguo na ri atahikaga na uthirire kamuko nigukuo ni ndege rita ria mbere kora gutahikira narite mbembe haria nderi ndio mari magocimeni merake moka go tuku riu haha riu Ngai nake no tugikiyetho andu aria maguthi kurugamirira timu iria guthie riu Mambatha riu twaro Mambatha gakombe kau urona kena gatonye ena gakombe methina enda urena gakirathi kinywa munathi alafu ni arenda ha muigana ni narageria kuinamirira no mwiri wake enda kuhikia haha no uria ndirakuona ri ndagwitia payslip kiona ni same ukona uthie goro muratwarana korone riu aranjira ndeciria kuma kabure first he's the most paid presenter in media well paid in media ngiona 21 withweri ngimwira thio kiumaga na kai haha kabica Pastor hana Ben arihagwo 4000 haha ucio tutingeririe ndeto igiri tutingeririe ona kumami wanyu etagwo atia urona hatie kuru muratwarana riu rori tage korwo ndi wa gatatu ukwenda gutuika mama kanisa tore mohothi ohingũrĩrwo JCM yaku Gĩthũrai ĩndĩ ona arĩa makĩrĩ kuo wake matakĩendaga gũikara nĩ ini kũhũta kũrarĩria andũ na tondũ ũrona tarĩ itherũ twarĩ na thĩna ta wa ngoma nona gabica gaka rĩ wenda kũrora rĩ ũkĩhana kũheneka mũno nona hĩnjĩte no kĩrĩa nakĩo ona ũtagĩcimairĩte alafu nginya magũrũ maku mũndũ akũrora rĩ my pay slip was about 20,000 Gatonyes was I think 22,000 Kengei was 8,200 twanda kũrora magũrũ rĩ harĩa moigirwo nĩ ndege wokire magũrũ na nĩ twarengagwo NHIF haha no ngorora magũrũ maku rĩ ũngorora magũrũ maku rĩ mena keyhole tiga rĩu nguone cimi through ona magũrũ maku nĩ cimi through mũndũ arakĩona na kũu thutha nĩrĩ gĩathiaga kanitha ta gĩcunjĩ gĩa 10 nginya t-shirt ndĩrona warĩ na ya rĩrĩ tondũ rĩu nĩ kũraga ndĩrarega kũrĩa nyihe thitha ici na hĩndĩ ĩno wageragia kũrĩa ndũngĩnora twarĩire buffet kũu ndona ĩno t-shirt nĩyo wathiaga nayo ndina ta ngoro narĩ ndina ĩti ya ino Tanya ndeciria nyuria gĩthugumo rĩrĩ twarĩ pride in na kĩnyatha gĩkĩ rĩ na ngwĩra na wĩtĩkie rĩ ahetwo nĩ mũkũrinũ wa matunda amanjĩte na kĩ hau atirĩ tondũ arĩ na nene angĩ mogĩte training he mũndũ Kengai acogothaga kũu no
no riu ni monoku ngumucambia no aririkane angikaitiri no ngauga no ngera mathahinga tumwandike ndari Mumathai we Mombatha amwiraga atiriri rũĩ kĩrĩa gĩkugundĩte kamũra ndĩrona nĩ mũkũrũ ndana nĩ mũkũrũ mũno kumwanjũria mũcara wakwa tio problem ati twĩna mbemwe ceceni na mbemwe TBT tumetoka mbali rĩ thĩna nĩ mũru tĩrĩ mũndũ ũtangĩkũmba hĩndĩ ona wakĩna mbogoro aka mũndũ agĩindo magũrũ nĩ mearainaga na tondũ araigua taikarire Mombatha wiki ĩmwe wiki ĩmwe ũhana ũũ mũndũ ũtarĩ mbica-inĩ ĩyo ũrĩa watũhũrire mbica etagwo Jalang'o na rĩu nĩwe mũmbunge wa Lang'ata hĩndĩ ĩno rĩ onake nĩ okĩte no he gastori ga kĩengei kabati kũrutĩrwo wĩra ndutĩra akĩni ũrera kuga ndĩrenda gũthũkia cirika mũtwe ndamwĩra hutia ngaige ũkageria no ngaiga ndũkageria na mũtumia akĩrĩ TBT akĩrĩ past ndĩmwĩre ũrĩa ekire rĩu rĩ tũtome tũrĩa Jemila atha gũthiĩ gaburi-inĩ gaithia njuke icio cingĩmenyekana anyway nĩkĩo ĩtagwo TBT kũririkana ma wona ũgacokeria Ngai nginya mbutu ndakĩona wĩkĩrĩte ũru ti mbutu ici cia citagwo ta ũcorete ũru yarata ndĩ mũrakaru ĩmwe igũrũ werĩ ĩngĩ andũ aigua atĩ kanda iria cianjogothaga nĩ anga tonye na Jalang'o nĩ ndamũragia atĩrĩrĩ ai lakini papa umefanywa hivyo oi tareke tũrĩe ngano nĩ ndakũrehera ngano ira nĩ ndĩrathire Kutus haya nĩ ndendaga gũcema nyone kana mathambagia mbembe twĩ kũu eni ũrathiĩ ũguo ũrĩte mũri ũtekwĩra mũndũ yes tarĩ surprise ndĩracema ndĩmona ndakĩenda kũheo mũtu ano gwa Kameme tigarĩtie ndagĩka 6 ithaa-inĩ rĩa thaa 5 nĩ njorua ya kothi oh my god na ugona ndũĩ nĩ ũroka original mwenyewe rĩu gũtũcorio tũngĩrĩigwe tũraka map tũmwĩreri tũcorio tũrarũga mbere ya ndarama tũcorio tũhĩ atia TBT thank you so much asante sana ũcio etagwo John Disho mwendwa Veronica mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ tabarara nĩ ya gũcamjamũka niĩ njĩtagwo Wakirush na ndiĩ ngetwo Gathemba nginya wario tarĩ TBT tarĩ tene asante sana korwo tuma na mathani tũngĩakĩina rwĩmbo rũu kabisa nĩ TBT tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka ithaa-inĩ rĩrĩ njorua itũ ya kothi amefika nokainama nyakinya tũkorwo tũgĩkĩhoya mũno mwaka ũyũ njorua ndĩkarege gũkinya ndĩgacererwo ndĩgatĩre oh Jehovah you are Lord so that we inspire our dear ones hallelujah wauga nĩ akinya na he njorua ikoragwo ciĩkuo itirenda kũheana rũgano ta gatonye gatonya nĩ njorua no rũgano rwake nĩ ahitha nĩ arũgaga ndaya gũteithia mũndũ nĩ skip agũtagwo skip nĩ skip agi mũno ngeretie njorua ta gatonye kanjĩra niĩ ndĩenda andũ makĩmenya maũndũ makwa na nĩ twĩhe ndiarĩ mũhĩnju mũraihu koguo ti raithi gũkorwo tũkĩhota kũrehe njorua nĩ twethanaga nacio ta rĩu njorua ĩno korwo nĩ ndamĩrehaga ingĩamĩrehete 2018 ĩgĩkorwo ĩ njorua very busy na rĩu ona ũmũthĩ no very busy no rĩu no akĩoneka niĩ njuga atĩrĩrĩ God's time he mũndũ wĩciragia atĩ ahũragĩrwo atĩ wakĩrumba kũhũra thimũ ũguo okĩte ko matũgiaga nĩ makona maũndũ maingĩ mareka
Reke njeki oguo mucoi. Ta Bishop JJ ni ngire muno. Terence ni ngire muno. Goni ni ngire muno. Wangũnjiri angire rĩu piũ kwaga piũ wahome wa maingĩ kũgia piũ Chris Krubi abugĩte piũ Demetrio angĩte rĩu piũ Mũigai wa Njoroge nĩ wangire piũ nĩ watororirie ndarĩkirie rũgano nĩũgana nĩtũgagĩka rwa Mũigai wa Njoroge part 2 we should nginya rĩmwe ũkaigua kana tũrute segment ĩyo tũhũrage DJ mix tũkadance aca nĩwamenya rĩu nawe rĩrĩa tũgagwĩta njorua ya kothi nĩkaigua ũrĩa ciangiaga rĩu ĩgakorwo nĩngeringa rĩu nayo ĩgakorwo ĩ story by itself ona gathani wa mũco bangire anjĩraga atĩrĩrĩ atĩ ciaca ya campaign nĩ ndamũhũraga ũtikĩrĩ ũndũ mahĩtia ndamũratha akaiga yaĩrehe kamoindagia hĩndĩ yake hana hĩndĩ yaike njorua ĩ harĩa ndirica-inĩ ĩroria ningie kana nĩkĩ ndĩrenda kũheana ũhoro ũranyuma ta gĩthũkũ